Ole agora kendo kia ngirinya gwetagirira on balance 29 something. Yes. Ona leo sioka 19 something. Yoka ni sioka ngiri 19. Akirigwo how. Yes. No donete atiriri. Ati hena mbeca ingĩ tondu uria nake etumira biari akiwatharia ki message kogo message ire atigarire hau ri na mbeca iria kite atia iria ciaingirite amirora gogwa akati akarora akona aca na ithe ici ti 33 kweheria ngirinya kari bia cigana. Yes. Negi cio bata yokutigana 29 ni wakiri ciake kindu kia mbere ri kia mwirire mbeca ici no nginya ikorwo cietwo ni andu aria maiyaga mbeca ki thimo-ini no anyita. Yes. Niguo kia mwirire riu na githe ndwaki kimenya na kuo gwa Safaricom kuhura manyite wandwengire makwiraga waria ngana makwiraga uthire mitambo yao kumahurira ati warie na representative ndanga ni maheriria andu acio mari okuo no na riu hura igana hau ugutwarithiriria macini ni mukwaria na macini mukwaria na AI iga imagine ukenda AI kwerethere kuria mbeca ciaku ithiete for M-Pesa services plus uthikereria ageria kuhura kuri uguthie thuru asa ai gutiguthie thuru she was forced. Yes. Guthie gwa Safaricom care. Wanyita. Safaricom care. Wanyita. Akiwaradi. Safaricom care. Akihihagia. Akimera mbeca ciake ni ndute. Na akimatariria. Ndari na ciringi 800. Ndirekirwo ciringi 33. Yes. Inywe ta njira irokire mbeca cigana. 33800. Yes. Na riu ri ndagura kindu gia ciringi 4,000. Na riu thimo yakwa ina ciringi 19,000. How? Safaricom makimwira tuhe namba yaku ndwe niguo makira mundu magekira hau makimwira mbeca icio roiga ngiri 33 wamukirite ta thaa cigana ira kindu thaa 9 na kuringana na mwena witu ri ni haracoka hakonania thaa 7 na ndagika 28 cio tuku ri ni uratumire Joseph Kiminda